Ũrĩmi ũyũ wa mboga, thũkũma na irio ingĩ ikũraga na ihenya ũkoretwo ũrĩ ngumo mũno icigo-inĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ, no rĩu arĩmi aya nĩ marakaya. Kũngĩhotekeka atĩ a foreigner nĩ akũhota gũka gũkũ na akahota kũingĩra mũgũnda na akahota kũrĩma. Ũcio nĩ ũndũ ũtũringĩte na njĩra nene, no nĩ mwaka wa kerĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa mambirie gũkorwo maingĩrĩte thĩinĩ wa thoko, atĩ twathiĩ kũrĩa Marikiti mũratũngana nao, mwathiĩ City Park Market mũgũtũngana nao. Gĩtũmi kĩnene marauga nĩ gũkoretwo na ũcindani mũnene kumana na ũrĩmi ũyũ kũingĩrĩrwo nĩ ageni kuma nja ya bũrũri, arĩa tene nĩo marendagĩrio irio icio no rĩu nĩo marerĩmĩra na ti gwĩkĩre mũkonde kana nĩmetĩkĩrĩtio kĩwatho gũtabania ũrĩmi ũcio. Tũthiĩte tũgeka ũthuthuria witũ o ta ũguo ndauga ũhoro wa mĩgũnda-inĩ yao, na tũgacoka tũgathiĩ nginya gwĩ county government, na nĩ makoretwo magĩthibitisha matirĩ mamahe marũa ma gũkorwo makĩrĩma. Ngĩũria thirikari nĩ ĩingĩrĩre yũke ĩmenye mũndũ ũyũ rĩ ena hinya ũrĩkũ, mũndũ ũyũ ena marũa ma kwendia indo ta ici ici tũrendia, ena marũa ma gũkorwo e gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ ta macio nĩmo tũngĩenda thirikari nayo ĩingĩrĩre ĩtũteithĩrĩrie. Ageni aya aingĩ arĩa nĩ a kuma bũrũri wa China makomborete mĩgũnda mĩnene makĩria icigo-inĩ cia Limuru, Kabete, Kiambaa na Gĩthũngũri kũrĩma irio iria kũringana na arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ irakũra na ihenya gũkĩra ciao gũkũ makĩhũthĩra mbegũ na thumu iria ciothe ciumĩte bũrũri-inĩ wao na itirathomeka na rwario rwa gũkũ. Ũngĩthiĩ ũrore nginya mbegũ iria marahũthĩra, ithuĩ tũthiaga nduka-inĩ ta kwa Miran na kwa East Africa Seeds tũkagũra mbegũ citũ which are big taxed. O makoragwo makĩrehe mbegũ ciao na makahota gũkorwo magĩũka gũcihanda citarĩ taxed, cingĩrĩire mũrango wa thutha, na makahota gwĩka atĩa? Na makahota na tũkahota gũkorwo tũgĩthiĩ gũ compete nao thĩinĩ wa market. Rĩu irio cia arĩmi ene bũrũri irathũkĩra mĩgũnda magĩte gwa kwendia, makĩũria honge iria ibatiĩ gũthuthuria imateithie nĩguo kũmenyeke kana ageni aya nĩ marĩ na marũa ma ũruti wa wĩra ona kana nĩ marĩ na rũtha rwa kũrehe mbegũ iria marahũthĩra na gũthuthurio kana ciothe nĩ nginyanĩru, kuona aingĩ arĩa tũcereire mĩgũnda-inĩ kwao matirenda kuoneka ona kana kũmenyeka kĩrĩa marahanda na kĩrĩa mararĩma, ona twaingĩra angĩ ao nĩ kũra marora. Okorwo nĩ ndania ta ĩno ndatwara thoko rĩ, mũndũ ũrĩa ndĩrendagĩria owe nowe ngũkora na ngamũkora ena ndania ĩno, na mbei ĩrĩa ndĩramwendagĩria nayo rĩ, tiyo we arendia nayo, nĩ arendia thĩ nginya gũkĩra ũrĩa ndĩrendia. Kĩũria kĩmwe ngeyũria nĩ rĩrĩ, mbegũ ĩno yake kararuta kũ? Mũmera ũyũ nĩ ũrabatara ndawa, ndawa yake kararuta kũ? Ona labour yake ũrĩkũ ena aruti a wĩra rĩ, mbeca gũkĩmarutĩra kũ? Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩteta nĩ kwaga kũrũmbũiyo, makiuga mĩtaratara mĩrũmu ndĩrĩ yagathĩkwo ĩrĩa ĩkũmahotithia kũrĩma irio ta matumbĩ, iria ona irio cia mĩgũnda matekũingĩrĩrwo na thoko ya indo icio kũgitĩrwo. Kwanjirio nĩ arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ, gũgĩcokererwo nĩ arĩmi a iria, arĩa othe marakorwo magĩteta atĩ nĩ kũrĩ indo irauma nja ya bũrũri na kwendio gũkũ bũrũri-inĩ, no rĩu arĩmi arĩa matigĩtwo magĩteta nĩ arĩa marĩmaga mboga, thũkũma, nyanya oho ũndũ ũmwe na itũngũrũ, makiuga nĩ kũrĩ arĩa maumĩte nja ya bũrũri na gũka kũrĩma indo icio gũkũ bũrũri-inĩ na kuna mũrĩmi wa gũkũ guoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nazarethi, Kiambaa, kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.